wagaithĩka? Ndageithĩka. Mũtikĩrĩ kuo wega? Ndiuma na ũru nĩmetwo ndaigua mũno ndakiuga ndĩmũgeithie. Ona inyuĩ kĩhorere kĩu wega. Na inyuĩ mũhorere na kũu na Ngai. Rĩu werĩ gũkũ mũgĩũka rĩ mũkorwo mũrehete andũ nĩ mwaikara mũno. Nĩ twaikara? Mwethe andũ. Ũguo nĩ ũratwenda mũno? Ndauga mwethe andũ mũrehe andũ gũkũ. Noguo wega. Tigai gũte mahinda. Ũtiĩ kũmũtara ũguo amwĩra atĩ gwetha andũ. Andũ mũndũ nĩ kũikara acoka kwao aikara hanini agetha mũndũ. Rĩu mathaa nĩ mathiangu. Ũtiĩ gũtarwo nĩ acio ũru. Nĩ mũramwĩra ũru. Arĩ kũ? Acio a Kahuni, ũtiĩ gũtara mũkũrũ ũguo. Hatirĩ mũndũ ũrandara. Kĩratũma mũndũ ũguo. Mũndũ? Mwande kũnde. Wathani agocwo. Kamũkũhehwo. Wathani agocwo. Ateke. Mũhehwo nĩ ngoma na wakĩona. Ateke mũkũhehererwo nĩ ngoma na. Tondũ kĩ ngoma ĩgwĩka? Ngoma ya kũmũtara mwage gũka gũkũ. Mũikara mũno. Hello, how are you? My name is Jimmy Kahuni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Wakaritu. Makena wa dhahabu. Wĩ mwega? Kaĩ eka gũtarĩ mũndũ gũkũ? Ekũ? Tũkwenda gũkũgeithia tũthiĩ nĩ twathiĩ. Twamba gũkĩra mũrĩmo. Nyamwana na mũgũnda. Arafu wathiĩ kũ? Nĩkĩ ũreka? Haya, thank you. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩko witũ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Na twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa kwenda gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe tondũ wa wendo waku. Na ningĩ tũkenaga mũno wewe wĩtĩkagĩra twana hamwe na thĩinĩ wa rũgendo rũrĩa ruothe tũkoragwo tũgĩthiĩ. He andũ maigi atĩ twĩraĩ twethaga stories za jamba. Karibu sana CEO. Asante sana. Ndukire kuo wega. Wega. Na ndiye na urwo na hanini. Ndio kuo wega muno. No ngainywe. Ithuĩ gũtura na thayũ. Ona cia thirakara. Nĩũramenya ira Facebook rĩrathibĩtwo. Ona ndiramenyire nawe. Ndĩrathibĩtwo. Uga nĩ acokereria. Rĩu nĩkĩo ndariga kwĩra atĩ kaba ngĩrathibĩte ihiko. Gũkorwo atĩ nĩ bamba gũgĩthibwo rongo nĩ ta mĩeri 3. He mũndũ ndĩronirie andĩka atĩrĩ. Arauga atĩ nĩ acokia ngatho nĩ ciacoka. Anja auga atĩ DM iria cigũthiĩte na riboti iria cio handũ kũrĩa matũa.
Kwa undu bangihota kuhingura cia mahingo. Kahinda kaigana atia? Irathie maybe for 1 hour na ndeka cigana uguo. No Kenya kana gundu guothe. Guothe urekoraga ni warogo out. Nwacomorwo. Nwacomorwo uguo. Uguo kuri ndu kungi uka ithuothe tugakorwo nja ndeka imwe. Tari mwene yo Facebook angiciria kumihinga ri. Rucio tutingikora gwa kuroka. Iyo kana mwene YouTube igere adida. Rwiko irugaro. Riu ndukire Ngai akuheo kaundu ngihingira bururi. Ndiro kuri andu ungi. Ati ungihinga. Oikare ati riu kungira ati Kahuni niwe wina cabi. Niethwo na ihenya muno. Niethwo na ihenya muno. We no ni hindi thirikari yahingite riri yahingite ma TV. No tutiamenyete thirikari ri hinya uguo. Ukaigua gutire kindu ungiona. O waingira uguo kaigua na Somalia. Tuoraga KBC. Ngirona Zanzibar. Ngirona Zanzibar. Riu ona we wega wire njibinge ya kuhe kaundu taraimba thi ungihingira bururi. Mundu. Mwande kunde. Wathani agocwo. Kamukuheho. Wathani agocwo. Atiki. Atiki ngoma nano wakio. Atiki mukuhehererwo ni ngoma nano. Tondu ki ngoma egwika? Ngoma ya kumutara mwage guka guku. Ni ona njimite mutare ni ngoma? Ni mutare ni ngoma uyu? Ndironire. Ndorere nikijagiririe mwazimu. Mwakimagia kihura. Ngira wakimari tondu andu ni manyararire kia biu. Akirie thimu hangi. Riu twambe tukire. Twambe twirorere Kahuni uria guikara. Tondu we weciragia Kahuni ahana atia? Nie. Ona ndiari na uru. Kinya we nake ndahuraga njurie kana ni mwakinyire. Uguo urona gatari ngoma tuhehereire. Nie ndaugire andu ani ta matarwo ni ngoma. Acokia makinyara guku. Uguo ndaugire. Wagire gukira wakimaria hure ringi Fraser hure ringi ni kithimu. Tutingehotire. Toro wa mbere ni ndioi ni kiriu na kwiragwo mundu ite Fraser ni ationire no ndakiurire atiri andu a mataro mamene wa mukune na ndari uru kahena mundu macoke ninge more ungiraciria mundu acoka ninge more ndĩreririo atoĩ wakwa ndĩramwĩra andũ aya kaĩ marĩrio nĩ ũrĩa mũru ũrĩa ũthũire matĩra gũkũ kaĩ tũrĩga gũkũ rĩ gũkũ mũtiagĩrĩire kũniara aca mwagĩrĩire gũka ngoma ĩrĩa ĩrathũra ĩgaconokaga rĩu ũmũthĩ nĩyaconoka tuoka eni ndiagĩconoka kaĩ tũrĩga gũkũ rĩ gũkũ nĩ mwaikara ihinda ta rĩigana atĩa mũrĩ ikaru mũno mwaka nĩ mũthiru nĩ gũthiangu mathaa nĩ gũthiangu ngĩciria niĩ ndoĩ ndihota kwĩra mũndũ na mũndũ atĩ Kahuni etũ rĩu Kahuni akarehwo nĩ Ngai mwakĩrehwo nĩ Ngai ũmũthĩ rĩu na inyuĩ rĩ andũ aya mamũheaga ũhoro maramũhe ũhoro no makamũhĩtithia rĩu kĩrĩa gĩtiheanagwo karĩrĩtwo nĩ mũndũ he mũndũ ratũhe ũhoro nĩ ndona ũguo ndũkanjũrie no mũkwĩrwo wa mũkune nĩ mũru no na ndingĩigua ciugo ikara haha ta icio nĩ hotaga kũgoca mũrũ wa Ngai na andũ aya ndĩmwendete mũno ndiniaraga itagũikia maitho harĩ Ngai ngamũhoera mũrĩme gũkumia kĩroko kĩa mũthĩ ndamũhoera mũrĩ na Wakaritu na ciana ciakwa cia airĩtu mũkonaga indo na kũu Ngai akamũhe waigua rĩu mwambata rũgongo kũrĩa njiarĩirwo rĩ mwacokire mũkĩũra nĩkĩ Kahuni na nĩtwagĩthirie ũthoni ũthoni ũkĩagĩra kinya ona arĩa manyũrũragia makonaga atĩ kwĩna riri mũnene mũno mũgĩtũmwo nĩ Ngai na mũgĩka wega mũcoke mũnine tarĩki cigana ũna mũtakũnyona rĩu nĩkĩ hau mũhere mehia macio ũgĩire kũhera mehia macio mũikara mũno ona tũrakĩrĩ gũkũ wiki arĩa ageni angĩ mararĩ gũkũ na ngari athi cia kũraihu mararũgamia ona ndauga nĩ inyuĩ
ndari haria kianda ehe ngĩigua Wakaritu Wakaritu igua ehe ngĩambata ndakinya haha ngĩũria mũtumia ũcio atĩ ona nguga nĩ Kahuni tondũ Kahuni ndiĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ ningĩ kana nĩ atĩa tũkĩgeithania mathiaga ũguo matihĩtũkaga gũkũ magĩũka na gũkũ matihĩtũkaga nĩ wahũrĩire ngũgĩ rĩu rĩ matiahũrĩire ngũgĩ tondũ harĩ mũndũ mathiaga kuonana haha rũgongo no makiuga nĩ mamenyire nĩ manjũĩ na ti andũ njũĩ rĩu ngĩmwĩra atĩ nguma yakwa ĩthiaga nginya ona mũciĩ na nĩ mweka wega no nĩ magĩgũtigĩrie mĩrigo ndigwa nĩ magũtigĩrie makiri magana aica rĩu rĩ ũngĩheo nĩ mũndũ 200 nĩ akũhe magana maingĩ kĩndũ gĩkĩ rĩ ti kũmũhoya wa mũhoya atũmwo nĩ Ngai mũthuri ũcio akiuga atĩrĩ no Wakaritu nĩtũkũmũtigĩra cukari nĩ maheire 200 na ngĩcokia ngatho tondũ kiuma nacio na tũkwĩra ũgũkĩrutĩte rĩu haha Kahuni rĩ nĩ mwaikara mũno ũngĩenda tũgoka thutha wa kahinda kaigana atĩa mũtioyaga thimũ ndiĩ mũtakĩhũrĩire wahũrĩirwo rĩrĩa woire mũthenya wa mbere rĩ kĩũria atĩrĩrĩ wa mũritũ rĩ kayahũta mũrata wakwa gĩkũria atĩrĩrĩ ti kũhũta arenda kũmenya akũgeithie ĩni na gĩkũgeithia ndiarĩ ho niĩ ahũrĩire ndĩ gaitheri ndiarĩ hakuhĩ rĩu rĩ ũgĩcoka ningĩ ũgĩkira wacokire gũkahũra rĩngĩ ũkĩmenya ũrĩa ndĩrauga hau anga na mahĩtia ĩtĩkĩrai mehia nĩ ũratũhoyagĩra ti mũthenya ũmwe nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhoera nĩ ũndũ ngoretwo ngĩhoera ũkĩra mwathani atĩa rĩu rĩ andũ aya mũrĩ na ciana ciakwa nĩguo rĩu no ngera mũrũ wa Ngai atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ anake acio mateithie okorwo harĩ ũndũ wahĩngĩcanire Ngai mateithie okorwo nĩ ta thibitarĩ marathiĩ ndawa iria maranyua Ngai ũgacirathima nĩ maranyua ndawa to makĩnyue ndawa anake acio aku ĩni takĩoni kũtendaga gũthiĩ kũmona mũthenya ũmwe rĩu rĩ andũ acio tiga nĩ kũhĩngĩcana kwahĩngĩcanire magĩrĩire marehe andũ gũkũ rĩu nĩ hambire hakĩgĩa ngoma ĩkĩmanyarira wa gũturia maru nĩkĩ na nĩyo tũrahũrana nayo wa gũturia maru njĩke atĩa na Ngai aheire ciana icio oro ũguo tũhũ na Kahuni ndiraria maheni ngĩmũhoyagĩra mũno mũno kaingĩ na ũria burĩci arĩ handi harĩa athiĩ nĩoĩ ũhoro ũcio nĩoĩ rĩu hau rĩ ũguo wauga tũkage thutha wa kahinda kaigana atĩrĩrĩ thimũ ciĩkaga ũguo rĩu ona ngũkorwo ndiĩ na thimũ wĩra ũcio ndingĩruta we nĩ ũkwendaga thimũ aca rĩu rĩ okanĩka akĩmaria hũra yake rĩ ndingĩthi kũmwĩra tware na gũkũ eke mũndũ ũngĩ agwĩka rĩu we wendaga thimũ ciothe igĩrĩre he Furacia igerere harĩ Furacia tondũ ĩyo nĩ thiri itũ nake ithuerĩ wahota kwĩra mũndũ ũngĩ acoke athiarie ũndũ ũrĩa itarĩtie akinyie ndeto ũrĩa gũtarĩ Furacia nĩ akinyagia ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire nĩ akinyagia no nĩ mwaikara mũno mwaga kũhũra thimũ ko tarakĩrĩte Furacia tũhũrĩre nĩ atĩa ndekire hau niho ndĩrenda kũmenya nĩ atĩa ndekire mũrie kĩrĩ andũ akwa na nĩ ngĩmenyaga nyũmba ici mwakire andũ matikenaga gũtuĩkaga he ndeto waririe thutha ũcio waciakĩ cia wĩra ũyũ na kĩ kwaria atĩa he ndeto wĩrĩte mũndũ aca niĩ ndiaragia na andũ ndiaragia nau kana nau wĩkaga atĩa njiraga ũguo ona ũgĩthiĩ na bara ndwaragia na andũ ndimorie kĩni jambo cia Ngai ndakũria jambo kũu kũngĩ ũkũnjũria kĩngĩ rĩu na we ũreciragia hena mũndũ ũratũhete ũhoro atĩa no ũrakwĩririe ũguo no ngĩko he mũndũ ũngĩ ko ũrakwĩririe hatirĩ ũndũ ingĩhota ĩyo nĩ thiri yakwa ndĩ nyiki tondũ kahinda kau rĩ mwathiĩ rĩ ona mwakorwo nĩ mũrathiĩ gũtungata twana tũrĩa mũhetwo nĩ Ngai rĩ mũndũ nĩ ehũgũraga Kahuni harĩ mũratawe
Ĩni nĩ ngũraga. Werirwo rĩ atĩ he mũndũ atũhe ndeto nĩ mweri ũyũ kana nĩ mweri mũthiru? Ndũkanjũrie no nĩ mwahĩtia. Mwahĩtia. Mũtiretĩkĩra mahĩtia kwanja. Nĩ kwahĩtanire. Nĩ kwanyitanire. Kwahĩtanire. Nĩ kwĩragwo thikũ ici nĩ kwanyitanire. Kũhĩtana. Ti kũnyitana. Nĩ kũhĩtana. Gũtiranyitanĩte? Rĩu haha rĩ. Ona ũngĩaga gũikara mĩaka ĩrĩa, ona mũngĩikara mĩaka ĩrĩa mũngĩikara, ndingĩmũikia na nja. Ya kũmũhoera ngĩhoera airĩtu. Nĩma. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ noguo njĩkire na mũthenya ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Nake nona Ngai nĩ akĩigua mahoya maku. Tondũ rĩrĩ. No kaĩ tũtirorĩte na ũru ĩ? Ũigue. Ti andũ aingĩ mangĩkũruta wĩra gũkũ. Mangĩgwakĩra nyũmba ta ici. Nĩ kĩũnũhu. Rĩu haha rĩ. Mũgerie gwĩcokera. Mũtige kũrega mehia. Mũikara biũ. Kĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya maraheana ũhoro maraheana merĩtwo nũ manjambie. Na niĩ ndiumaga haha. Ndĩ kwa mũndũ ũthiaga? Kũ. No thire kũrĩ ũyũ. Gũkũ itũra we ndũrĩ atĩ ũthiĩ kũ nĩ ũthire Kĩambugi kana kũ? Kũ. Rĩu ikia maitho haha. Ũkorũgame haha. Akire mũgũnda ta wake ũũ agĩkũharĩria gũkũ mũgũnda ona hatakĩrĩ kĩndũ ũhandĩte. Nĩnjigĩte thumu. Na ndĩrona kwĩna mĩanga nĩ mĩkũrũ twenje? Ti mĩkũrũ. Na indo ciake nĩ ciacoka. Mĩanga nĩ yacoka. Ĩrĩa ĩtũraga ũrĩtie. Rĩu gũkũ rĩ nĩ thumu njikĩte. Rĩu nyuma kuo ndeciria ndingĩamba kũhanda mbembe. Tondũ mbura ĩno nĩ ya mahĩra nĩ yauraga tene. Ti mbura ya kĩ? Ya mahĩra ĩtagwo ya mahĩra. Mbura ya mahĩra nĩ kĩ ĩkagĩka haha? Nĩ kĩ ĩkaga mbura ya mahĩra? Mbura ya mahĩra nĩ ĩrĩkũ? Kamũtarĩ ya Gĩkũyũ. Mbura ya mahĩra nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ya mahĩra nĩ yuraga no ti nginyu. Ti nginyu. Ti complete. Rĩu nĩ ũthiĩ ũhande waru. O ũkĩmwetagĩrĩra tondũ nĩ gũkaroka Mwathani. Ti ũthiĩ ũgateng'erie mbembe icoke iharario. Iharario nĩ kĩ? Iharario. Koguo mbura ĩno ndĩgũikara mũno? Ndĩraikara. Ĩgũthiĩ thikũ cigana? Rĩu hau niĩ ndiũĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũĩ nĩ Ngai. Na we akĩrwo ũraiga ndĩraikara? Ndĩgũikara tondũ rĩrĩ rĩu ngĩambĩrĩria. Rĩu mũthenya ĩkũringa ndũmenya. Mbura? Wa mbere itũra rĩrĩ nĩ rĩamba rĩa Njomo. Katigwo Kahuni. Nĩguo kũrĩ. Niĩ ndirĩmanagĩra na andũ. Aca. Ano amenya nĩ twakũgũrire rĩu mũhĩrĩga-inĩ biũ. Tondũ gĩtũmi nĩ rĩu wĩ wamba rĩa Njomo kũ. Ũrambica atĩrĩrĩ ũndũ ndarĩmanĩra na andũ rĩ. Rĩu mũndũ agũthiĩ arehe mũndũ mũgũnda. Ũkaroka gwakwa ũkĩ ũrĩme. Ndegerekania na andũ ndithiĩ tene. Rĩu niĩ ngoretwo ndĩbiri. Na ngoretwo ndĩhobu tondũ ndirĩ na wĩra gũkũ no kũhurũka. We warĩmire tene? Niĩ ndarĩmire tene. Na tondũ haha harĩ na mbembe nĩ ũragethire mbembe irathire kũ? Mbembe. Mbembe nĩ ngerete irio haha. Irio gũkũ. Na Ngai agĩciteithia ikiuma irio nyũmba. Tondũ niĩ ndihota kwanĩkĩra ngũkũ ciene mbembe nja. We wĩna ngũkũ ciaku? Ciũkaga gũkũ? Niĩ itakĩrĩ ngũkũ, gĩ ciene. Kaĩ ciũkaga gũkũ gwaku? Ikoragwo gũkũ. Na nĩ haihu ngũkũ ĩgĩkũgĩra gwaku mũtongoria ĩtarĩ yaku. Nĩ haihu. Iga nĩ haihu ngũkũ yene gũkũgĩra gwaku nĩkĩ? Gũkũgĩra gwaku nĩ ũru. Tondũ? Rĩu ndakirire ndikae kũria atĩrĩrĩ ĩrarĩa kĩ ndingĩenda. Rĩu nĩ ndĩrorere mũndũ ndona nĩ arathiathia ngue mũrigo wa gũthika thumu ũrĩa nguĩte hetwo nĩ andũ ike. Nĩgetha nayo ngũkũ ĩyo yage harĩa ĩkwĩgitia. Nĩndahenania. Ndanyita. We ũregete kũiga ngũkũ nĩkĩ ciaku? Niĩ ndiendaga ngũkũ, ndihotana na ngũkũ. Mbĩa nĩcio mwarĩ ndũgũ nacio? Nĩ citũraga? Mbĩa itakĩrĩ ũndũ ciekaga ona hĩndĩ ĩyo. Aca. Nĩ itũraga? Itũraga. Nĩ gwatherire rĩu? Rĩu niĩ. Ciathire kũ mbĩa? Rĩu handũ hau rĩ. Twerwo uma rũĩ. Niĩ ngũgĩrĩte maĩ na haha. Ko ũtarĩ na maĩ maitangĩ? Maĩ mekĩte ũguo ĩ. Nĩ harĩa marakĩnyita Kahuni. Ndoka ndone. Marakinyĩte haha. Rĩu ndirĩ hũthĩra na gũtunga maĩ magĩte tũgunyũ ũguo. Ndĩrahũraga nguo namo. Rĩu nderahurĩte tondũ mbura nĩ ĩringire. Maĩ macio magũtigarĩte rĩ. Aite. Nĩgetha ihuha rĩrĩ nake Kahuni akorwo nĩ agoka acenjie haha.
Tondu kuinama uguo ri ibuba riu no riure mbura yurite nene riu na rithie ku iri ngare mre ngare uguo ni undu wa mbura ukwenda riu ri iguoko riu ri ni hega haha kona-ini ona hau ringi king'ara riu handu hari tiri haha matiarorire haha riu ni muroreka okorwo ni ta haha uguo tugwithinga njira iyo ya na hau thutha riu haha no ni hakurigwa Amuritu nete. hakurigwa haha etiku aigua korakigeithia kati oraritie ndirageithio ni Simba ni ndamura ni kwega tamugeithira guoko moko ngimgeithirie ki ndagicerire guka kwa haha niho hakwenda hathondekwo itangi no Simba ndimuheaga uhoro ari haha ti kumucuka ndiramwira muciari wake ni ndimwira muthenya ungi ndakauka hana tata mui agire take koguo Simba ndakoretwe mundu mwega asa agire ta ciari kana maithe mao nie guku ndoka nio manyikirie ugeni acie kai Simba akoretwo akiura njira asa ti kura ni kumwira ndiramwira atiriri ndamurie muthenya ungi atiriri agakorwo akimenya aria mamuciarire ni mari aciari ega amatukie atie gutuika muthuri kihunguio asa ti muthuri kihunguio atige kwigarura niaregarura riu ri muthenya ungi haha ri tangimuria atiriri uririkane maitu guo wetagwo Wanduiga tukae ukahenio ni ngoma tuike tu twende kumwira na ari hati kumucuka na icoka akinjira ndari nao na uru athia gutwira ni kumutara wa mutaraga ona ataiguaga atarwo ni acokirie akigua na akinyita uria ndiramwira tire uru no uyu asa no uri kumwira wa mwira gatige kura njira eni no ni njuhe na kaundu onete ukona ni arora eni Bona ni arahana tataramenya uguo agathii uguo acokire aikiona nehia make na gicoka riu aitiga ndauma nao kuona ni acokire nyumba-ini ya Ngai ndacokete no ndacokire ni anyitire riu haha ri nguria kiuria kiria ngukuria wekagwo ni haha ritwa atiriri na Gikuyu kika ni ukuigua uria urerwo undu wao turika nduri thakame na nduri thinjo wa Ngai ibuku rigwetete ka ni atia riu ndingikia gwicokanirio na maithe maitu ni makuire na ndire baba na ndire maitu we wi mwana wa ngoriai na niwe turi hakuhi nake ona we wa ndigwa ni ndo wa Ngai ndugaga uhoro wa ndigwa ndo wa Ngai we nduri mutumia wa ndigwa asa ni njua andu wa Ngai gicuhi kiha gicuhi ndire nakio kiria wekirwo ni thahabu gicuhi riu gitiathiguire hindi ndakuaga makuri riu angiara huko muthi akore nduri na gicuhiri riu ri twauge no ukorwo wacenjirie mbao riu ri kwarahuka ndangiarahuka tondu ucio no athirire no githira riu waiga ibuba riri thondekwo wega ibuba riri thondekwo na riu wekagwo uguo ndamwira Simba ndugibange haha uria hekugia riri bundi oke agithondeke haha uguo rithondekerwo kanyamu karia ga raundi na rioyo iguru oro hanini kwi mbao ciatigarire twikire ki mahiga mahiga riuke mwena uyu wa Karitu arenda nigetha rikieherio hau arauga no ringauke na ndirendaga rithire mai ona rithire mai arauga ni ithiru mai ndirakwira tiri uyu niguo watumire ringare ni wa kurehwo ukingara ningi aya mari haha ri kiambite kurora kiarorete wega tariu ri hena kiuria ngukuria na ni ukunjokeria tuikare thi ona ithuĩ nje to tũgĩikare kara hau gatagati kara haha hena mundu ndenda gukuria unjire kana ni umui hena mundu nguku utwire no tuhe uhoro wa ma
Uriku. Kanethiti no. Uriku. Naku. Kanethiti hena nĩ agwetetwo maita maigana ona handu. No. Nĩ mwanake. We Jimmy nĩ iguĩte Kanethiti akĩgwetwo. Mau metagwo matũhũhũ ma caitani. Nĩ ũragwetaga? Nĩ Karitu. Karitu ndarĩ arahona biũ. Na akaiga atĩ ũcio nĩwe baba wa mũciari. Ti mũhonu. Wa mũthima. Nĩ akwenda arutangĩrwo wĩra. Akwenda arutangĩrwo wĩra. Araiga atĩ nĩ akwenda gũcoka gũkũ. Rĩu nĩ wakĩigua. Rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru. Wakaritu kuma rĩrĩa augaga andũ marari gũkũ na indo rĩ. Anake rĩ. Airĩtu rĩ. Rĩu ndoe ndingĩmenya ũhoro wake. Tondũ ndeto ta icio na airĩtu ndona rĩu matirĩ moyaginĩ. Ndoe ndingĩhotana nake. Rĩu no kũmũcokanĩrĩria harĩ Ngai. Ũcio arenda teagĩrwo. Mwana mũciari ndateagĩrwo. Kane atĩa? Nĩguo. Na nĩ ũrakĩmũhoera. Wakĩmũhoera ngĩke atĩa? Ĩkinya inyuĩ. Rĩu kuma rĩrĩgana na itigana ũkoretwo ũhana atĩa? Ũkoretwo ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Niĩ. Ithe mũtiakĩ ngoro na thayũ. Uma mũgũnda. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũtũnganĩte naguo. Ũrĩ ũkuona thayũ? Nĩ ũkwendaga thimũ? Aca. Nĩgetha ũkahota gũkĩhũra thimũ? Thimũ rĩ, thimũ ti njega. Nĩkĩ? Tani ndingĩhotana na thimũ. Nĩkĩ? Ndingĩenda. Ĩkũhũre tarĩu ũkahũrĩra ngũgĩ, ũkahũrĩra Felicia. No ĩno ya Felicia ndĩhũthĩka. Rĩu tondũ Felicia nĩ arĩhika ũrĩhũthagĩra thimũ yao. Nĩonete mũndũ. Kata kwĩrĩte? Kajiado. Ndeto icio ndagũkinyĩirie? Ndarĩ arakwĩra? Rĩu Felicia rĩ, ngũtarĩrie rĩ, arĩ harĩa Kamũndũ nĩho ahikĩte na ndathiaga kaingĩ. Kũrĩa ndatũraga thiaga kuo twarutanirie tene. Felicia ndangĩhotana na arũme ihinda rĩrĩ nĩaiganirie. Marĩ nake nĩwe warĩ wake. Kaya arũme ihinda rĩrĩ mahana atĩa? Ndangĩhota no aigua. Na andũ aingĩ maheagwo kĩrĩra kagoni. Okorwo nĩ mũirĩtu ta ũyũ niĩ tani nĩ gũcokerio ndacokeirie akĩrĩ wakwa mũno. Rĩu rĩ ndangĩhota nĩ kũiganĩra. Arute wĩra aiguĩtwo na nja kĩbarũa kahanyũka. Gathiĩ agathũkũma icio agacoka. Agathiĩ agathũkũma icio agacoka. Ũrauga ndangĩhotana na arũme kahinda-inĩ gaka. Ndangĩhotana nao. Nĩkĩ meka? Ũngĩtara atĩa tiga Felicia ona airĩtu ta rika rĩake ũngĩmatara atĩa? Rĩu rĩ. Kũringana na ũrĩa ũrona arũme mahana ihinda rĩrĩ. Rĩu haha rĩ. Irĩra nĩ ciokire. Irĩra. Mũndũ agũkua agathiĩ hau akaheo ũhoro. Mathaa merĩ magĩkinya nĩ akũingata. Na nduma ho we. Aca. Atĩ wĩtetere. Atiogota kuma naguo atĩ nĩkĩo atũmaga weherwo mĩrigo. Okay. No aigua ona ndiendaga gũcokia ũhoro wa kũrĩa Kamũndũ ũhoro ũcio kanua. Nyendaga rĩu gweterera Ngai. Rĩu kĩrĩa Jimmy akũ-update ũmenye ciana ciaku ihana atĩa? Kana agĩkio ũguo itanamũhe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Karitu. Njũkĩ nĩ wamenyire nĩ twamwakĩire? Njũkĩ nĩ njũĩ. Na hena mũciĩ mũthaka mũno. Njũkĩ nĩ ũĩ ekĩo. Na ithe ndũĩ ũguo. Na nĩ ũĩ kahũa gake kwĩ hĩndĩ akoragwo nĩwe wendagĩrio gũkũ mbeca nyingĩ mũno. Njũkĩ nake nĩ tũkoretwo tũkĩmũringĩrĩria nake agĩe mũtumia. Ĩ akĩhikanie. Tondũ na mĩaka ĩyo no mĩingĩ gũikara ũguo. Felicia angĩthiĩ kuo. Felicia ndagũthiĩ na kũu. Na no gũkũ mbarĩ ya Njomo kũu ti kũnene ara. Felicia ndagũthiĩ na kũu. Nĩkĩ? Rĩu rĩ. Wa Njũkĩ ndũkũnduta. Njũkĩ ona agĩceragĩrwo rĩ. Ndangĩhotana na mũirĩtu wene. Nĩkĩ? Ndangĩhotana gũnjĩtĩkie. Njũkĩ? Ndangĩhota. Na kĩo kĩu gĩothe? Kĩo kĩrĩho. Tondũ ndikuga nĩ kĩgũta. No tũmaũndũ twa mũtũrĩre ndangĩhota. Ndangĩhota. Ũrauga ta tũrĩkũ? Airĩtu a rĩu rĩ. Tondũ niĩ ti gũkũra ndĩrakwĩra ngũhithe kagoni rĩ. Mendaga ũtheri.
mutheru waigua gatiribo karia muthuri ucio ari uri ari ri tari turathie thoni ari na nguo imwe njuru muno akiri na thuti aca nditiri ndakwiriire haha hakwa ndikumenya korwo njukine mwanake ucio ni agathie thoni ugerie kumwethera gakuo agathie nako uthoni wendaga mundu nake wivariririe akagĩa na tukuo riu eka ũguo nguo iria mwamuheire nigetha utie kuregai ni mutiamuheire nguo kwa vasta handu horie vasta atiriri hari karatathi ndingĩkĩra nguo rĩu nguo ahũrĩra haha ũguo ngingo tarĩ tai haha kahari ndangĩaga mbica ĩyo tarĩ tai ake ngĩmũrĩria na haha barabara atĩrĩrĩ mũthĩ gũthiri atĩa twacio ngĩmaheire karatathi matingĩkũima nguo ahũrĩra gũkũ ngingo ciake cionagwo nĩ andũ kwĩra atia ndanjarĩirie no nĩ nĩ akoretwo rĩu atherete mũno rĩu rĩ nĩ mwĩrĩgĩte ndimwĩrĩgĩte kũrĩ mahinda na mahinda agũkorwo arĩ mũtheri ngĩkahinda kanini ũkona nĩ ikara ona iria arĩ nacio nĩ athiĩte atherete mũno rĩu nĩ mũtheri rĩu tiguo tũkugaga atĩrĩrĩ handũ ha Felicia arĩthia atĩ kũnene kũndũ ũtangĩmwona rĩ rĩu andũ aya akwa rĩ ngũtarĩrie rĩ ndanamwĩra kaingĩ rĩ kana mwariganĩirwo anake akwa nĩ kĩagiririe mũmethere andũ na kũu mwena ũcio katambe tũrĩkie na njũkĩ aca mũkwambanĩrĩra naya wendaga twambĩrĩrie na wagĩe mũndũ wa andũ aku rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩambĩrĩirio nĩ Karitu Kahuni aririe hau mwagire kumwethera nĩkĩ na ndangĩkĩrega toko we uri mũirĩtu wonete weciragia itũngĩarĩria ona igua kĩario ũguo mwanjĩra haha mũthũku mũno rĩu no mũhikanire nake mũndũ ataragia mũndũ rĩrĩa arĩ mwĩthĩ tondũ akũra ndakonda mwene ngikana kana kagoni nĩaranyita ũrĩa arerwo nĩona taranyita akũra ndakona mũndũ ahikanaga na ũhoro ũguo tũmwethere mũndũ ũrĩu nĩndĩmwĩrĩte kaingĩ ndiũĩ kana nĩkoraga mwakĩrĩire kana nĩ atĩ mwethere nĩwamenyire Kagai nake nĩ athire kuo onake Kagai akoragwo kũu Kagai ũrĩkũ Kagai ũrĩa warĩ mũrata wa Karitu Kagai arĩ kuo na kũu na akĩatherete gũthera na agĩtiga iraiko na maũndũ macio mangĩ matũraga kũu na mũndũ gwĩtwo Karitu rĩu Karitu nĩwe ũtaraga Kagai ona maraiga atĩ no mende gũka makũgeithie gũkũ wiki igĩrĩ macoke Karitu nĩ aikarire na kũu Karitu nĩ anjĩkire gĩconoko gũkũ niĩ njũĩ atĩ nĩ tũkũhurũka hurũke mũkamũgĩra atarĩ na maũndũ maingĩ niĩ ngĩona Karitu ndarenda gũkirĩrĩria harĩa arĩ ngĩona ningĩ nĩokĩra nĩ athiĩ rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ndaikaraga hamwe ngĩmwĩra Karitu haya ti mũtugo mwega ũranjĩka niĩ rĩrĩa ndacokire kuona ngĩrwo nĩ mũndũ nĩ athiĩ haha gĩcore ya thigara anyua rĩ augire we atĩ gathigara nĩ anyuaga no aigua nĩrĩo ndakwarĩirie ũrĩ havasta ngĩmwĩra mũndũ rĩ nĩambanĩrĩirie na thigara nĩtiguo ndakwĩrire rĩu ũgerie harĩa ũngĩmenya eke atĩa acoke tondũ andũ acio maramwĩra agũre thigara no mokaga kũndũ kũrĩkũ gũkũ kũmũthũkia okay no nĩ ũgĩkoretwo ũrĩ o mwega rĩu rĩ Karitu rĩ ngĩnda mũtirĩ nake twarie ũhoro wa ma he gatirimũ kangĩ ndĩ haha ngĩigua atĩrĩrĩ Karitu torangirĩra ndiaririe nĩ anake rĩu rĩ tarau icio ti njega waigua tuone marona nyũmba ĩyo yake nĩ ahingĩte no metau Karitu magĩtau na nĩ kũhinge Kahuni metau kũu acokete na kũrĩa noguo maramwĩta arĩ na rĩu mũrikĩngia kũrĩa mũrĩ nake no gatirimũ karĩa no maroka kũmwĩta nĩ maraigua makĩmwĩta niĩ ngauga ndikuma na we ndũkũmakania niĩ ndiaragia na andũ a kanitha ĩyo ndiĩtĩkagĩra
ndiaragia na ndiendaga tondũ rĩrĩ tharau icio rĩ nĩ tharau cia caitani Kahuni tharau cia caitani ti maũndũ mega mareka ũguo Karitu tũmenye ũrĩa gũikara na kũrĩa Karitu rĩu Karitu rĩ nĩ tũrageria kũmwethera ũrĩa angĩthiĩ gũcemania na mũnini wa mũnene wa bũrũri ona kana nĩ akuonera mweke na kũu ngũbũ nĩ akĩonera mũirĩtu oro na kũu ndĩ bata ti mũirĩtu akorwo arĩ Mũkenya ona mũbaruya kana one mũkĩ rĩu rĩ mbugaga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ endaga kwaria ũrĩa ũrĩ gĩtiguo rĩu haha rĩ mũndũ gwĩtwo Kahuni matikĩrĩ ona thayũ na Karitu nĩega gĩtiega matirĩ na ũru rĩu haha rĩ niĩ kuma rĩa ndokire gũkũ kwamba rĩa njomo rĩ ona mũthuri wakwa arĩ muoyo rĩ ndũĩ niĩ ndieragwo nĩ ndĩraria ma o ndathi kwaria kaũndũ ndiĩ nderwo nĩ ndĩraria ma no takwĩra no nĩ andũ maigaga waragia atĩa ngaria ti ũndũ wa maheni ngĩaria kawaragia maheni we na andũ marauga ũguo nĩkĩ mangiuga nĩ ũrahenania nĩkĩ mũndũ kũnyararete ndarĩ ũndũ atangiuga angĩkũnyarara nĩ ũndũ wake wakĩigua no kũnyarara nĩ hotaga kũgoca mũrũ wa Ngai nĩ gũtirĩ ndĩkuĩte waigua rĩu haha rĩ mũndũ ũrĩa tũkoragwo nake gũkũ rĩ na nĩ ũira wa mari wa mũkari nĩwe mũiru wakwa nĩ ndirĩ mũiru ũngĩ aca ndirĩ nĩ waigua tũra ndĩ harĩa iganjo twakoragwo na wa mũkari nĩwe twakoragwo nake acio angĩ no ndĩmoririe nĩ atĩa ke njuge atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa warĩ ho nyina ũrĩa wa mũkuni rĩ ndoka gũkũ rĩ nĩ ambire akĩnjĩra andũ ake arĩa arĩ nao aranjĩra ũyũ nĩ wakwa no mũgĩe na ũrata no gĩcerage kũrĩ we niĩ ngĩũka ngĩmwĩra rĩu we maitũ rĩ mũrũguo nĩ twarĩtie na ũhoro gathirĩra kairi kĩrĩa ngwenda gũkwĩra ũrauga rĩu thahabu rĩu mwanake ũyũ waku rĩ ke njathĩkĩre mwanake waku no niĩ ndikwenda andũ aingĩ ndirenda tondũ haha mũiru ndatuaga ũrĩa ũngĩ Kahuni rĩu we wĩikaraga wĩ iki waigua ndatuaga ũrĩa ũngĩ ũguo nĩ ũgĩthiaga kanitha rĩkũ kanitha nĩ ũthiaga ngwĩtĩra kanitha thiĩkũ nyũmba ya baba rĩu rĩ haha rĩ Kamau tauga thimũ yũke tũhũrĩre Karitu akĩgeithia mamu wao mena Kahuni rĩu we rĩ mwaki rĩ ngĩremwo nĩ mwaki kũgĩra kũ kũrĩ aya maranania iru niĩ ngĩremwo ngiuga kĩbiriti ti kĩa mbeca nyingĩ Kahuni ke ndĩgũrĩre kĩbiriti ndĩhurũkĩra ona ũcio wa mũkari ndiamũthĩnagia no wa mũkari ndakoretwo akĩmenya ũrĩa andũ manyingagĩrĩra kana atĩa rĩu haha rĩ mũgũnda ũrĩa ũrĩ harĩa rĩ niho ndarutirwo nĩ njeri wa thuku nĩ ũmũĩ ngĩka ũhiki nĩ wao mandirire na ndirĩ bata naguo mũgũnda niĩ ona tiga nĩ kũnoga noga nĩ kũrĩma ndakinya ũkĩenda we nĩ ũrĩmaga thaa ici we nĩ ũrĩmaga no waigua tiga na ngũgĩtagwo nikĩhoro ũhoro wa harĩa rĩ handũ harĩ na inegene ndiendete no waigua tũtingĩrũĩra na mũndũ kana ngwĩre thiĩ borithi njuge mũgũnda ũyũ nĩ wakwa aca njuga nĩ ngũiganĩra na njiganĩre rĩu we mũgũnda ndũtũragia nĩ wathire maregire na mĩgũnda ĩyo na ngĩtigana nayo ndimiendaga niĩ nĩ handũ ndenda ũndarĩrie ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ wa ageni ũyũ ndĩ rĩu ageni nĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũndarĩrie andũ a itũra magĩkorwo mena thĩna nawe nĩkĩ aca magĩkorwo mena thĩna nawe nĩkĩ ndikũhota ndikĩenda nĩkĩ
Na wewe ukiri mutumia mwitigiri ngene ni ugithia kanitha. Andũ maundu. Andũ maundu. Ndingĩkorora ũguo nyone ũrĩa ũrandenda nĩ tũkũrekania. Andũ marakũingĩrĩra nĩkĩ? Ndige ngeithi cia Ngai. No anyita tũmarutirie kũndenda tene na ndingĩkĩmaka. Gũtinda ngĩtendwo na ndĩna gĩikaro. Gũtendwo nĩ gũtengwo. Na rĩu gĩikaro gĩakwa ndĩnakĩo. Na mũgũnda ũyũ ona mũthuri ũgwĩtwo Thika Njoroge nĩwe wangũrithirie. Wendo ndathomaga haha Thũita. Nake akĩrĩ gũkũ Thũita. Rĩu nani nĩkuo ndagĩthomaga. Ngĩamba ngĩthamaga igũrũ kũrĩa ndekĩirio ũhiki. Na ndendekanie na mũgũnda ũyũ. Rĩu rĩ macira marĩa njirĩte na mũgũnda ũyũ magoti-inĩ njirĩte cira gũcira. Andũ makĩenda maitũ ũcio andunye mũgũnda. No ndaikia maitho ngoria maitũ atĩrĩ ũgĩtunya harĩa angĩ rĩ ũrandunya nakĩ na no mbeca ũkũbatara. Ũngĩkĩndunya nakĩ ndathiaga gwake mũciĩ ngamũtwarĩra indo cia kũrĩa. Ona haha harĩ mũthuri ũrĩ harĩa wakuire nĩ ũmwe Kahuni. Etagwo wa Gĩcanga. Ndĩmũĩ ũcio. Nĩaingagĩrĩra mũtumia ũcio mũno. Ndingĩathire kuo. Aca ndiendaga. Rĩu rĩ niĩ njanji ndamũrire mũgũnda ũyũ nĩ wakwa. Njanji ũkĩra njanji. Kamwathire nginya igoti-inĩ? Twagĩthiĩte tũ nĩ akĩendaga rĩu kweheria andũ gũkũ mũndũ aingate andũ. No niĩ ngĩmwĩra ũingate arĩa ũraingata. Na mũndũ nake nĩ acokagĩrwo akĩaria. Ũhũre mbica harĩa tũkinyanĩtwo. Niĩ ndakoragwo gwaku. Ũkahe wĩra ũcio ũkahe ũrĩa ũngĩ. Tigana na maũndũ maitũ ma andũ. Rĩu haha njĩra ngwethere mbeca na ndũgakĩndengeria. Ndũgakĩndengerie. Wendeirio mbeca cigana ũyũ mũgũnda? Rĩu rĩ ndũĩ rĩu ciagĩtarwo nĩ ahikania agĩcokirie akĩnengerwo. Na rĩu niĩ ngĩgũrĩra mũtĩ ũmwe wa mũgũnda. Mũtumia ũcio rĩ gĩcoka akĩnjĩta. Akĩnjĩra wa mũkunĩ niĩ naniĩ ndakuongerera mũtĩ ũngĩ ũmũringie mĩtĩ ĩno ĩrĩ. Ndaumaga gũkũ ngathiĩ gwake. Mbeca cia gũkũgũra mũgũnda warutire kũ? Niĩ mũgũnda ũyũ warutire kũ mbeca cia kũgũra? Niĩ nĩ gwĩka ndekire thoko. Ũgĩka harambĩ? Ngĩkĩra mũgũnda-inĩ ũyũ ngĩkĩra gũkũ. No ona Thũita ngĩka thoko tũndekire thoko Thũita niĩ andũ gũtirĩ mũndũ wamenyire ngĩka thoko. Ona kũrĩa Karitu no ndaheirwo nginyagia mbeca kare. Na rĩu koguo andũ a itũra to magĩkũhotheire ũtarenda kwarĩria. Kamau taria na Faiza ũmwĩre nĩtũrenda kũgeithia Karitu na Kahuni twĩna mamu wao nĩarenda hena mĩto. Tena mĩto. Ndiagĩthire. No twĩnamenyaga mwene mũgũnda arĩ o muoyo rĩ. Ngũmenya mwene mũgũnda. Tũtarĩrie nguge mĩto nĩkĩ? Mĩto nĩkĩ? Rĩu rĩ mwene mũgũnda rĩ ndĩrathiĩ na kũu ndona mbeca ngaitheri ngagũra mũtu. Ngamwĩra mũtu ũyũ nĩ waku nĩ ndoka. No kũruga gakima ndaremererwo nĩ kagoga. No mũtu ũyũ nĩ waku. No ndũgetĩkĩre kũheo kĩrĩra kĩrĩndĩ. Ona kwĩna andũ moigaga atĩ ndũĩtĩkagĩra kũmageithia na moko twĩ mageithagio ũguo njambo. Keremire mutha tigana nao nĩguo nderaga maitũ. Ũguo we nĩ andũ othe ũtagĩtindanagĩra ndũgĩ. Ngũria atĩrĩrĩ Wakaritu na ũnjoke we nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ ũrogi? Tĩki. Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ ũrogi? Ũkahe ũhoro ta ũcio. Kaigua kĩgeranio. Ti kũgwa nĩ kũũria kĩũria gĩtakĩohanagĩrwo. Rĩu ti kĩũria wanjũria. Nĩ ũrarega kũgeithania nĩkĩ? Rĩu ĩyo ĩtagwo mĩhianano ya ngoma wacokia haha tũrarĩria na Kahuni. Andũ makĩrigagwo nĩkĩ kĩratũma atĩ we ndwenda kũmageithia? Niĩ ndiendaga. Nĩ mũndũ aiganĩre itakĩũĩ hakiri ciake. Nĩwonaga to ngĩrogwo? Aca ndinauga kũrogwo. Ndauga atĩrĩrĩ ngũrie njamba. Kũu kũngĩrekanie nakuo. Ona ngeithi cia gĩthũri ndũgeithagia andũ a kanitha? Ya kanitha? A kanitha arĩkũ? Ta kwaya. Acio tũtigũkĩaria ũrĩa tũkĩaragia. Ĩni. Nĩ mũgeithanagia cia kũhĩmbanĩria? Ĩni.
Tuikarire handu horu Kahuni. Magaithie rori mundu uikara mugeithie riri. Hata riũa rĩu. Gicoka uke hau thutha. Mbata hau. Karira hau. Muikare ũguo ma. Ndatheka nĩ Kahuni. Faiza. Turenda kugeithia mundu gwitwo Karitu kana Kahuni twina mamu wao haha. Aya ni marakuigua haria. Ndiana Kahuni. Nĩ wekire ũru. Nĩ kuga wakĩrwo nĩ ndanyitirwo rĩngĩ. Kahuni. Ndiana Kahuni. Karitu. Uhoro waku? Nĩ kwaga mũno. Mukuru urenda gukugeithia haha. Karitu ni ndihũthĩra. Wakaritu auga ndagetwo mukuru ni Wakaritu ndukigeithie muruguo. Halo. Halo. Nĩ atĩa? Hano hahitirie nĩ kuga wakĩrwo bagaithĩke. Rĩu werĩ. Ngĩtigũkũgeithia ndĩrakũgeithia. Ndaithĩka. Ndũkĩgeithie Kahuni. Ndĩ haha. Karitu. Na niĩ ndĩ haha ndageithĩka. Kahuni. Nĩ wageithĩka? Ndageithĩka. Mũtikĩrĩa kuo wega. Ndiuma na ũru nĩmetwo ndaigua mũno ndakiuga ndĩmũgeithie. Ona inyuĩ kĩhorere kĩu wega. Na inyuĩ mũhorere na kũu na Ngai. Wega. Mũri mahana atĩa? Sawa sawa. We Kahuni. Tera mamu wanyu mũhana atĩa kũu? Mũikaire atĩa? No kwega gũkũ. Na niĩ ndikĩrĩ na ũru ndio gũkũ. Nĩguo wega. Nĩ kũraura na kũu? Nĩ gũkurĩte kĩroko. Ona gũkũ ũndũ ũmwe. Rĩu werĩ. Karitu arĩ hakuhĩ. Mwĩre arĩ hau Karitu uga nĩ urenda kwaria na Karitu. Nĩ ndĩrenda kwaria na Karitu. Arĩ haha. Mwaria naye arathi. Alo. Nĩ atĩa? Nĩ kwaga mũno. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Mathaa no gũthira marathira kaĩ ũtakĩrĩ ũragĩciria ũhoro wa gũgĩetha mũndũ kaĩ ũgwĩte mũciĩ kwanyu mũndũ wakwa. Ndigetie mwarie mwanyume. Ti ũguo ndĩrakũria. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ndũkũrehe mũndũ gũkũ. Kũrehe mũndũ. Mũirĩtu gũkũ. Wĩkũrehe. Ndwagĩikara mũno. Mũrie kana nĩonete. Nĩwonete. Kamũthenya na ciana inya. Ũkwenda wakana kamwe. Ngwenda wakana kamwe. No kĩhĩke. Wĩkũka mweri ũyũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Mũrie kana nĩonete mũndũ. Mweri ũyũ nĩgũkũinũka. Tiga gũikara mũno ũguo gũte mahinda. Ũguo haria na Kahuni. Atĩrĩrĩ. Nĩ mũhandĩte kũu? Aca gũtirĩ ya kũhandĩrwo. Mũhandai rĩkũrĩre. Ũria ũcio arahikania rio nake mũrie. Nĩ ũrĩkũ? Mũhandĩre nĩguo. Karitu ndũkĩ tũrakĩenda kwaria na Kahuni. Mborie Kahuni onake. Wana Kahuni nĩ atĩa? Ndĩrauga atĩrĩ nĩ kwega. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Kamwangire atĩa mwaga gũgĩetha mũndũ? Ndĩrauga mũhandĩre mbura yaringa. Tiga ikũhĩnga. Ũroria atĩrĩrĩ Kahuni. Nĩ ũguo mamu. Amba ũthikĩrie Kahuni. Ũrĩ wa gwetha mũndũ. Ũroria atĩrĩrĩ. Ũrenda kũhikania rĩ? Ũrenda rĩ? Andũ kwanja nĩ nyonete rĩu nĩmatigia gũka rĩu mahurũke kũu. Tiga gũte mahinda. Mũndũ ũcio wonete kũ? Arĩ gũkũ bũrũri. Etagwo atĩa? Arĩ kũranĩtwo etagwo wa maitha. Ena ciana cigana? Ena kamwe. We Vaica nĩkĩe tũhee ũhoro we Vaica nĩkĩe tũhee ũhoro ni. Kahuni. Ena mwana ũmwe. Angĩenda ingĩ no ciake. Ni. Mũkwenda mwĩhĩke. Nĩguo na inyuĩ mwĩhĩke na kũhandĩra mbura yaura. Mwere rĩu matigoke gũkũ mũndũ atarĩ na mũndũ. Rĩu werĩ. Gũkũ mũgĩũka rĩ. Mũkorwo mũrehete andũ nĩ mwaikara mũno. Nĩ twaikara? Mwethe andũ. Ũguo nĩ ũratwenda mũno. Ndauga mwethe andũ mũrehe andũ gũkũ.
Oguo wega. Tiga gũte mahinda. Kumutara oguo. Utie kumutara oguo amwira ati kwetha andu. Andu mundu ni kuikara acoka kwa aikara hanini agetha mundu. Rĩu mathaa nĩ mathiangu. Utie gutarwo ni acio oru. Ni muramwira oru. Ariko. Acio akagoni utie gutara mukuru oguo. Hatirĩ mũndũ ũrandara. We Karitu. Nĩ ndĩrona nĩ mũikaire mũno, nĩ mũikara mũno. Rĩu ucio tugetha ndainũka ndatigie mweri ũmwe. Karitu mũkũrũ arauga atĩrĩrĩ. No ndũmwĩre ndatigie mweri ũmwe. No arauga atĩrĩrĩ. Ũgĩũka rĩ arenda wambe ũkorwo ũtũmĩte mũndũ gũkũ. Ũtũme mũndũ gũkũ nyũmba ũrĩ nayo rĩu. Gũtirĩ mũndũ ngũtũma nĩgo ningoka kwĩyethera na kũu. Turenda wethe na kũu. Turenda wethe na kũu ti na gũkũ. Nĩ na kũu. Nĩ kũnyitwo nyitĩtwo. Ndĩrenda mũndũ wa hakuhĩ. Ndĩrenda mũndũ wa haraihu. Ona no ũnjethere. Wethera ũhana atĩa? Nĩ ndarekania na thimũ nĩ ũguo nĩ wega. Rĩu nawe rĩ, nĩ ũraigua? Ona ino ngwethere nawe ũgerie mũno tiga gũikara ũguo ũraikara gũte mahinda. Nĩ ũguo. Mũgĩtinda mũthenya mwega na mũraria mũthenya mwega. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo mama. Haya. Ciana ici ciakwa igĩikaraga igathekia biũ. Wawaigua atĩa? Atĩrĩrĩ, Karitu rĩ, kĩoho gĩkĩ arauga nĩ kĩrĩkũ? Ndakiuga kũrĩa nĩwe wamũnyitithirie. Nĩ mahĩtia. Na ndaramenya nĩ gũthondekwo arathondekwo. Ndaraigua wega. Aca. Wamaigua atĩa nũ ũhonete hau? Rĩu mũndũ ũroneka ta kũhona na ihenya nĩ Kahuni. No Karitu nĩ arogora mũno. Kawagi kena atĩa? Agĩtũmaga theke itakwenda gũthekania. Rĩu ningĩ nĩ atĩa ndarĩ araigua wega ti mũhonu Karitu. Ũrĩa wamũigua. Ngwĩciria mũthenya ũmwe Jimmy nĩtũkũmarehe gũkũ mambe marugĩrwo ranji nĩ mamu wao. Nawe ũgĩtheka gũkũ makarangĩre. Rĩu ũngĩenda gũthiĩ kũmona kana ũngĩenda moke gũgũgeithia? niĩ ndihota gũthiĩ ngari. Kaba mokĩte. Rĩu amba ũtigane nao. Aigua tũhũ marĩa araria namo na thimũ no rĩ haha. Akauga arĩ kĩoho-inĩ. Ndwambe mũmwetherangĩre ndawa ũguo na kũu. Mamba ngeithima nda gũkũgeithia makũgeithagie na thimũ. Rĩu ningĩ agakũgweta. Ũtige kũndara na tu mũraria nake. Ti mũhonu. Nĩetigĩtie. Kũratuĩka atĩ Kahuni nĩacokete gũkũhĩtithia njĩra. Kahuni arakũhĩtithia njĩra? Niĩ? Rĩu rĩ, ũhoro wa Karitu rĩ, ndingĩũmenya tondũ rĩrĩ, ndũĩ rĩu Karitu ti mũhonu. Na nĩkĩo araragia ũhoro wĩgiĩ kanethi gaka akaiga atĩ nĩwe baba wao. Ũra mbica atĩrĩrĩ, Karitu ndarĩ aracoka level. Level? Na rĩrĩa agacoka level nĩ ngamenya. Mũhonu. Nĩ ũrona tangĩhikania hana ũguo? Ndangĩhikania hana ũguo. Ambia ikarangia thondekwo wega. Ũngiuga maikara. No ndũ ingĩkĩaga kũgweta ũguo tondũ kũrĩ hĩndĩ angĩkĩhona. No wega gũikia kiugo. We korara ũkĩmwethera gũkũ mũndũ wa itũũra nawe nĩkĩ? Niĩ ndiendaga andũ a itũũra, nyendaga mũndũ ethe mũndũ haraihu. Mũndũ nĩ akinyũkagia ikinya, nyeki ya nja ndĩrĩkaga. Ithe atĩa nawe? Ngerwo. Haya, Jimmy nĩkũreheire Karitu kamũrigo ke harĩa twakũrehera kanyamũ kanini. Although kandaraninĩte tu atigĩirwo nĩ andũ gũkũ. Indo ciaku ciĩ hau. Gũtirĩ mũndũ twananĩte nake. Acio maimĩte Amerika mokĩte gũkũ. Ndiakũra mahinda 200. Ti indo makũreheire. Kahuni weherie haha nĩ hakoragwo mũkĩramĩte.
niho kamukira mwite akanjira ndimuhe na ndie na indo ciehere haha njigira hare niho kamukira mwite kama undu gicingĩria harĩa ũguo Wakaritu auga ndarĩ na cia kũheana ni ndire to kimugaire tu umugaire tu waheo rĩu ndikĩrĩ na ũru niĩ Kahuni Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe no nĩ ndĩmũririkanaga mũno okay thank you tũkĩte kũra mũtumia ũrĩa hana Jimmy na twakiona mũtumia ũyũ akĩrĩ oho na twakiona nĩ agĩikarĩte wega mũno by the way aroneka nginya arurĩte ngwĩciria nĩ ararĩa wega mũno aroneka na gathithi kega mũno kũrĩ twanga ũkĩrĩa wega mũno niĩ nĩguo wona ngĩciragia ũhoro wa andũ niĩ nyendaga gweterera Ngai maica maku nĩ mahũthire rĩu kĩrĩrĩ arĩ na maũndũ rĩu tirĩ arĩ maũndũ rĩu maũndũ make mothe nĩ magĩrire Jimmy to arakĩruta wĩra kũrĩa gwa Promito no tũraruta kũrĩa kwa Promito no kamũririkanagia maũndũ wamũrire nyau nĩkĩ nĩoĩ mwĩre ndamĩũĩ aca ndamĩũĩ nyau nĩ keti ngui nĩkĩ na mbeca nĩ mani okorwo atarĩ anyita ũhoro ũyũ ndanyitaga gũgĩthiĩ nduka ũcokerio mani so kimwĩra don't be kimwĩra don't be ndingĩmwĩra don't be silly tondũ kũu nĩ kũmũruma no nĩ wakwĩraga ũguo Wakaritu nĩ aracika idi Jimmy mũno nĩ acika ndenda gũkũhe ngeithi itanariganĩrwo ndĩmũhe haha ngeithi mwena wa Wakaritu nĩ ngwenda kũmũhe ngeithi cia mũtumia wĩtagwo Caroline aikaraga kũrĩa mwena wa Ireland nĩ anjĩrire ndĩmũrehere ngeithi ciake mũno nĩ mũrata witũ na nĩ customer witũ nĩ ndĩrirwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Joseph Kĩrago aikaraga kũrĩa mwena wa Seattle na nĩ mũrata witũ mũno nake nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno na andũ othe a Baratha Wakaritu andũ acio othe ndĩrirwo ngũgeithie mũno nĩ mũtumia wĩtagwo nake no customer witũ tagwo Beth Jaramba anjĩrire ngũgeithie mũno ndaciamũkĩra aikaraga kũrĩa mwena wa Switzerland nake no customer witũ Switzerland nĩ ũraigua Switzerland tauga Switzerland yes this is Syria Switzerland yes kũu Switzerland rĩ kũrĩ taũni ĩtagwo Zurich Zurich ndĩrirwo ngũrehere ngeithi nĩ Mr and Mrs George Mungai maranjĩrire ngũgeithie mũno timu yothe ya Baratha Wakaritu Kahuni Kagai andũ acio othe na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Esther Role nake gwĩ kũndũ tũramwakĩra kũrĩa Losters Nairobi na kũndũ kũngĩ anjĩrire ngũgeithie mũno makĩria ndaciamũkĩra ngeithi icio nĩ ngũthiĩ ndorete nũngĩ ũndũmĩte ngeithi na ndĩrendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ by the way harĩ mũtumia ũngĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ okaga gũkũ Kenya agathĩnĩka mũno tondũ akomaga nyũmba cia gũkombora andũ arĩa maikaraga thĩ cia nja maita maingĩ moka gũkũ rĩ tondũ matikwenda gũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ ao rĩ mathiaga gũkoma nyũmba cia gũkombora rĩu nĩ wamenya ũngĩikara gũkũ ta mweri nĩ mbeca nyingĩ mũno is a lot of money akĩtwĩra rĩrĩa rĩgĩte gũka agĩtwĩra kamũtangĩnjakĩra nyũmba onakorwo nĩ nini tondũ ndĩna ciae akamũtangĩnjakĩra nyũmba nĩ ngaka nene no twambĩrĩrie harĩa kanyũmboro kanini tu ũngĩũka ũhurũke tige gũka ngatuĩka atĩ ndathi gũkoma kwene rĩu nĩ tũramwakĩire nyũmba na nĩ ngwĩciria Kahari nĩ akomone tũramwakĩire 3 bedroom na tũramwakĩra 3 bedroom ina slab na ĩngĩ access harĩa tũramwakĩire harĩa hetagwo cio Kimau ĩngĩ access wa igũrũ arauga nĩgetha tũmĩkĩre stairs ũndũ nĩ kambatio rĩngĩ arutũraga andũ ake mangĩkenda kwambatia mametue kĩndũ kĩngĩ na kũ igũrũ rĩ no mongerere nyũmba ĩyo rĩ 3 bedroom rĩ we nĩ agĩire mũnyaka tondũ anga twamwakĩire na kĩndũ
4 point something million kahari ni akumionania na igwe na nginyagia slab ina nginyagia staircase ni nyumba nene ukiona bica-ini ri wahata kuona tari nyumba nini no ni nyumba nene ungimikuhiriria uguo ni ukona ni nyumba nene na aranduta atiriri ndagweta uguo ni tondu andu aria maikaraga kundu kunene na ringi mundu ni ari kiea ni ari kamugunda handu ha gukaga ri ugoka ugatuika ati urariha nyumba ya guikara ukorwo ina kamuciĩ gaku tondu mbeca icio ciothe urahuthira ri tariu anyonaga andu gukurira andu aria mokite nginyagia na ciana ri o mweri ndaga kuhuthira kuriha arihite ya BNB tondu mukawona niguo gugikona goro muno makiria 200,000 kana 300,000 ukite na family no uri na broti guku wina kie guku no no kubatara kuongerera mbeca iria urutaga maita meri mwaka cituike 30% na nyumba ya iyo ni yaku na iyo nyumba ni yaku riu andu akuona mangiuka itha we ukite tondu riu no ko we na rio tari kuno ukomborithie iyo tari kuno ukomborithie wa keri ucoke umenyage to wioroka wi oguka ringi ukoro ciana cia na kamuthuru waku akorora ke niwe ukaga thutha wa mweri ungi umwe family yaku muhata ukorwo ni mukaga ta maita mana wi ogoka January mundu ungi agoka April ungi agoka August uri ungi agoka November kana December othe mangigiuka mahuthire mbeca icio ri na ithe ticio ungikorwo wakite cia kuhuthira cia gwaka kuria so ni andutiri undu munene muno ati riu weri nyumba yake ni kurikia turarikia twaririo horo ucio mwaka ugiuka guthira na riu nyumba yake ni guthira irathira ni kurikiria turarikiriria riu angienda guka mweri wa kana no aikare nyumba riu agakoma gwake na arikaraga gwake na andu ake ona tigawe ona nginyagia ciana ciake ingienda guka kana ona mundu umwigie riu ni tukumuhe macabi undu angiuka aikare na riu kia kiu ni arakiongereire value ningi niwe ciria gukiendia riu agikiendia kina nyumba kina value iguru muno na ni aguteithika uguo ngeithi no anyita ciothe uguo riu ngwiciria tugutiga tuheyo assignment imwe ria turatumitwo ni andu nigetha tutige kimeruta ati wira uria turakuhe ni riri ni wethere kamuigwa mutumia yasa mutai wira wa Karitu na Kahuni nawe tuteithirie kamuigwa utumwethere umuteithiririe kumwethera mundu ithuĩ tuteithie Karitu na Kahuni ni tukumethera iritu mundu nĩaiguĩte nĩarenda mundu nĩarauga rĩu nĩarenda ona njuki nĩarenda mbamũiriria wa Kahuni acio nĩ makwĩyethera me ukiyethera atene marabatara uteithio waku waigua tondu nĩ mũngĩethete ũrĩa abotie kwiyenda oro nawe ni urenda muno riu baigua Karitu akinjira njethe na guku ndumutindike kumuria haya nake kamuigwe ke atia tindikana na Karitu teithia kamuigwa muigwirenda kamutara na guikaire u no ngithora gwitwo cucu ngugi na ndo gituteithie hau turakwira tuteithie bai muhigure hau nawe utuhigurire mwena uyu ungi mwena uriku kwa kamuigwa asa mukwamba kana we Jimmy fresh ya jiru kamuigwa riu no wa Karitu ungigũithia bendera riu tutie kuhana ta turaruta kiria tagitheru ti theru ithu twi serious we niwe wina itheru we niwe wina itheru andu aya makurari taru njuki na kamuigwa ri haria merekeire ri haria merekeire andu acio ri ahekaga riria ari mwingi no bati gutharwo na ihenya akeheka riria ari mwingi tondu akura takagi taru njuki na mundu kuigwa kamuigwa ri nona matirona nginyagia andu akumarugira iyo na aya matakire aya ni tuguteithia acio ni njitikirire acio ni tuguteithia twina ngugi acio ri wega wa undu ni andu anini aya nao ri na mena migunda ri na ni akuru ri marirugagirwo no riu ri tukwamba tuigiranie taru twekire uguo taru twekire uguo na ngugi riu ni undu wa kuona mahata guikaraga mariaga kindu gia kuria ri tukimandikira tuirio twina ngugi magathia handu mukawa makariaga mundu gwitwo njuki na kamuigwa to matiri na andu akumarugi no riu nona matingitura marite mukawa ni kwihinde marikinya mare munginya ni guthie mukawa riu ri ni ngwamba gwakia mwaki wakwa tondu andu acio ni maikara muno reba mukwaigire yanagiria kayo ora tira uji ngwamba gwakia mwaki wakwa ate kuigwa kwere mukwaigire yanagiria kayo ni ngwamba kumenya wakwa acio nao mateithio ndikuriganirwo ni ungi ndukihesi ni ukumahoera
nĩ ndutaga ũcio wega no kĩrĩ cimboro nake akĩmarĩrie akĩmenya ũrĩa angĩgĩteithĩrĩria rĩu rĩ harĩ kaũndũ kangĩ ngwenda gũkĩgweta gweta nĩguo Wakaritu ũrĩa aria na thimũ yuma haha rĩu ona njĩra yake nĩkĩo ndakwĩra ti mũhoni rĩ akũgweta nĩkĩ na tiĩ mũraria nake atakĩrĩ mũhoni auga atĩ nĩ ndĩrakũhĩtithia ti mũndũ ũrĩa ũkoretwo agĩkũhĩtithia gũkũ nĩ Kahuni nĩwe ũkoretwo agĩkũhĩtithia rĩu rĩ matũhũhũ maya rĩ nĩ ma mũrimũ tondũ rĩrĩ nĩwe ndakwĩra nĩwe wauga nĩndĩraigua mĩtwe yake na rĩu arauga arĩ njĩra ĩrĩkũ kaga we nĩ mũhoni acio kwenda nĩ gũbatara gũikara ta mĩeri igana rĩu rĩ wa mũthimo ũguo waigua ta tũngĩikara nake kahinda kage kaigana atĩa rĩu nyamũ icio rĩ ti thiru kĩongo ti thiru tũikarange nake kahinda kaigana atĩa tondũ mĩario ĩrĩa angĩkaria we mwene he kĩũria ndĩrakũria ya mũndũ rĩ he kĩũria ndĩrakũria ũrona tarĩ mĩeri ĩngĩ igana tũngĩongera kũgarũra mĩario ũguo aikarange mĩeri ĩngĩ ta igana rĩu rĩ kana nĩ mwaka ndwekĩambia hurũke mwaka ta ũmwe tondũ rĩrĩ haha handũ athiĩ kwaria na thimũ ndamwarĩria auga nĩ ndĩratarwo nĩwe na tu gũkĩmwaragĩria we nĩwona arĩ mũhoni twarĩtie ma ti mũhoni nĩatigĩtie rĩu ona mũndũ ũroneka arĩ kahakaha nĩ Kahuni rĩarĩ kahakaha Kahuni ũroneka nĩ mũhonahonu okay nĩathire makũrĩa uga gĩthomo nĩathire nĩarambĩrĩirie rĩu nĩarambĩrĩirie no iguire arĩ mũrwaru no nĩahonire nĩndaiguire no ngĩcoka ngĩigua na mũndũ nĩ kĩndũ akũrĩte kiugo rĩu nĩ mwega rĩu nĩ mũhonu na nĩagũthiĩ kũhũrwo mbica ĩngĩ ya mũico nĩgetha onwo piũ nĩ mũhonu nĩndaiguĩte ũguo rĩu hena kanyamũ ũngĩnengera tũmatwarĩre ona ongorwo rĩngĩ no gakirikana 500 rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ tiga mbembe ici ndĩrarutire mũgũnda na nĩ njega tũmatwarĩre cio mbembe matingĩtinda magĩtwarĩrwo nĩ ũhoyagĩra promito rĩu rĩ ndwe rĩu nani nĩ thoni ndaheana ndauga nĩ ndĩmũhoyagĩra promito nĩ na ũmĩhoyagĩra rĩu haha handũ harĩa mũtarĩ mũranjokeria mũngĩrauga atĩrĩ nĩ sori ithenya rĩa gũikara rĩa gũikara ũguo gũkĩnde mũno rĩu twambe tũhere mwahurũka mũno agabehia bau jibi barakĩrĩ barere mũno onake nĩ tũramũhoreirie Facebook rĩu rĩ ithuĩ nĩ twakĩhera na nĩtũrĩũkangaga na gũtirĩ mũndũ ũratũhete kĩrĩra no wĩra kũnyitana nĩ watũrekera twahera nĩ watũrekera twahera ndamũrekera no mũtigagĩcoke gũikara atĩa ũngĩra tũrute gatũĩ nĩgetha ngoro yaku ĩkene niĩ rĩu haha rĩ mĩaka nĩ mĩgiangu gĩtiguo ithuĩ ti mbura yambĩrĩria ya Ngai rĩu mũkwendaga ningĩ mũrũgie mweri ũrĩa ũngĩ mbura ĩringĩ mũrĩ nakũ nakũu nawe ũkĩoya thimũ mũthenya wa mbere ũkĩũria Hurĩcia atĩrĩrĩ Wakaritu rĩ kayahũta Hurĩcia agĩkwĩra atĩrĩ no ngeithi thimũ ahũragĩra Gaitheri niĩ ndiarĩ hakuhĩ rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndaugĩte thimũ ahũre ndendaga ngeithi ngĩmenya kana nĩ mwakinyi kana atĩa hena kĩndũ tũngĩruta gĩa kũhorohia ũhoro ũcio rĩu ũhoro ũcio ti mwega hena kĩndũ kĩngĩrutwo na nĩkĩo ndamũria atĩrĩ kaĩ mũngĩkahe ũhoro mũhe ũhoro mwĩrwo ndĩ mũũru na nĩ ũũru na mũndũ nĩ gũikara ũguo tũtirĩ mũndũ ũratũtarĩte no wĩra kũingĩha no tũtiakĩhera nĩ ũguo icio nĩ twanina rĩu rĩendaga tũke thutha wa kahinda kaigana atĩa nĩgetha tũtigage rĩu nani ũndũ ũrĩa nguga ndikariganĩrwo rĩ nĩakorwo nĩ ta ngugĩ arĩrio nĩ Hurĩcia na thimũ akoya ona warĩrio ko ngoya ũndũ wa mbere ndũmenya ũrĩa agũkwĩraga rĩu mũtige kwĩraga kuoya thimũ thitango nĩ nyingĩ gũkũ
Thitago nĩ nyingĩ gũkũ mũtumia mũkurĩrĩ. Nkathi atia. Wakena of dhahabu. Thank you. Kũrĩa Promito andũ no marakanĩra. Kũrĩa andũ no marakanĩra. Na tũrera mũndũ twambĩrĩirie o conversation nĩ twaragia last year. No yo tũrathira mbere nayo. Atĩ mũndũ ũrenda gwaka ihinda rĩake nĩ ikinyu rĩa gwaka. No kũhingũra construction account wikagie mbeca ciaku kũrĩa gwa Promito mũthenya ũmwe wambĩrĩrie mwako waku. Oro ũguo tu. Construction account, wa construction account. Mũrĩ andũ akwa. Akageragia kũgeithania. Uga construction account. Hau ndihota menya ho. Geria. Tageria gua construction. Na Makena nĩ agĩthomete. Niĩ ndingĩmenya hau. Construction account, wahingũra construction account kwa Promito. Rĩu ndeto icio ti njega. Andũ mahũkire. No ũheo ũhoro wa gego. Kana ndũkanjũrie nũ. He mũndũ akũhete ũhoro. Nĩoneka ta mũndũ akũhete ũhoro. No ũnjũrie nũ. No he mũndũ hau nĩ hangĩrabacanire. Nĩ Ngai wanjiguĩraga moka. No ũcio ũrakũhete ũhoro na ndũrenda kũmũgweta. Rĩu hau rĩ, hau nĩ twauma. Nĩ twauma. Tũrĩgĩkĩra kĩngĩ. Na niĩ ngũkwĩra oro ũguo gũtwĩraga. Na ndũkahehagĩrĩrwo nĩ ngoma. Niĩ itakiumaga haha. Niĩ nani ti gũkĩrigwo kana nĩ kũhoyo kana nĩ atĩa nĩ gũgĩikara. Mũtaikara. We nĩ ona twahe. We nĩ ona ta mũikarĩte. We nĩ ona ta wĩ mũhehererwo nawe. Niĩ ndihehagĩrĩrwo. Ithuĩ ndihehagĩrĩrwo. No gweterera Ngai. Aya, thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuonia. Jimmy, hena ũndũ ũkuga tũrĩkĩrĩrie? No kũmũcokeria ngatho mũno na kwendithĩria customers aitũ a Promito, kũmwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai, na nĩ tũkenaga mũno nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ mũno na gũtwĩhokera mawĩra manyu, kũmwakĩra na maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tũcokagia ngatho mũno na arĩa mũhunjagia ngumo itũ njega kũndũ gũtiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũno. Nĩ tũcokagia ngatho. By the way, nĩ hũragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno thimũ. Ngĩrwo ndĩraheirwo namba cianyu nĩ ng'ania, ndĩraheirwo namba cianyu nĩ ng'ania, ndĩraheirwo namba cianyu nĩ customer mũrakĩra kũna, ndĩraheirwo ingĩ nĩ customer mũrakĩra kũna. Na kĩrĩa tũkwenda gũthiĩ tũ na mbere tũkĩgwetaga nĩ atĩ maũndũ marathiĩ makĩongererekaga, maũndũ marathiĩ makĩambatagĩra. No wega gũthara mahinda o toguo ũrathiĩ na mbere ũkĩmaririkanagia, na njiguaga nĩ ũmaririkanagia maita maingĩ mũno. Please ĩtĩkĩra kũhingũra construction account, wambĩrĩrie gwĩkĩra kĩndũ oro kĩnini, ũgĩe na commitment nĩ ũndũ wa kũgĩa mũciĩ waku, kũgĩa nyũmba yaku ya gũkomborithia kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩkorwo. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ arĩa na inyuĩ mũtwĩhokeirie ũhoro wĩgiĩ wa kũmũirigĩra kũndũ na kũndũ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũirigĩra arĩa mũtwĩhokeire mĩciĩ yanyu, mĩgũnda yanyu, no tũrathiĩ na mbere kũmũirigĩra. Na ndĩrarirwo ngũgeithia mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Wacira. Wacira nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Kwambĩra. Ndĩrathiĩ ngĩririkanaga ngeithi Kwambĩra, nake nĩ arenda tũmwakĩre kũu Kwambĩra, nĩ anjĩrie ngũgeithie mũno. Wacira arĩ kũrĩa mwena wa America. Please amũkĩra ngeithi icio. Na Solomon nĩ andũ magangeithi maita maingĩ ngĩriganagĩrwo, na he mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Patrick. Nake nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũno. Na nĩ ũkũririkana Karo. Karo ikaraga kũrĩa mwena wa Germany. Nĩ ũkũririkana Karo twamakagĩra kũrĩa mwena nginya kwao. Kũrĩa nĩ wakagĩra mamu wao kũrĩa mwena wa Kĩrũya. Na nĩ ara ngeithi ciaku Karo mena mutumia wĩtagwo nake Karo na Susan marĩ kũrĩa mwena wa Germany. Karo nĩ ũragwetagwo nĩ Johana. Karo nĩ ciakinya no Karo ndũtũramweterera mũno. Harĩ Karo ngĩragwetagwo nĩ Bwana Johana. So tũkenaga mũno nĩ kũnyitanĩra inyuĩ na gũtwĩhokera mawĩra manyu na mĩako ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kũmũrutĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thimũ citũ iticenjetie nĩ 0729506506, 0729506506, na ningĩ no ũtwandĩkĩre email info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. Limited yandĩkagwo LTD, info@promitoltd.com. kana ona no ũtwandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp oro namba ũyũ, wana watwandĩkĩra account managers yaitũ, project managers yaitũ, andũ arĩa othe tũrutaga nao wĩra nĩ mekũ get back kũrĩ we, kana nĩ megũgũkinyĩra na thimũ icio na mũgũtuĩka a kwaranĩria. Please no wega kũgwetana, nĩ ndirikanagio nĩ timũ itũ ngwete ũguo. Andũ arĩa mũkoragwo cianja
rimwe riria ungihura namba iyo uhurite na nomo namba ndiumagira namba ya kawaida so ungiona wahura tuike ringi ni iraria na ni mararia na andu angi wage kumanyita makuhurira back matingi kunyita tondu namba iyo ndingihota kuhurika ikiumira na guku yumagira ya fani namba so kiria kiega muno ungiona no wahura uigwe ndunanyita please witikire kuhura ugigwa hura yage kwoyo wandike ka message gaku uge na mbere unginyiteka nayo muhurire back na namba ino tondu rimwe ni tugiaga andu aingi muno mahura na mbere ma company matiaga ngicoka we are not able to return that call tondu yukire namba fani mwena uyu tukarigora tunginyita mundu ucio no ngitudropera ka message tondu no ukore hithira-ini ciothe ne irakiaria na andu no kwandika njitagwo Ngũgĩ Karanja muhurire na namba ino riu ni gukugia mundu gukuhurira thank you very much ndugitudropera ihoya rimwe hoithia tuhinge hoithia riu ri ndeto icio ri cia Karitu ri akugerie muno na mumugerie muno na thibitari o mukiaragia uhoro wa gwetha mundu riu akamenywo wega wake ni kuhoya turahoya ti uguo tikuhoya turahoya ni ndihoyaga uguo mugerie muno kumuririkania ona no mumwire Wakaritu ndarenda atetiike riu na kou no one mundu na kahoyo nake ukamwiraga uguo mathaa ni mathiru handu ha ni gutukire mathaa na ngũria handa kwira atiri mundu riria ari mwithini ria hangaga na maundu ta macio no aigua handu ha gwite mucii no hau ndwe ni ndamurite ndauga ni ngugicokera ri ndetikania nawe ni warikia mahoya asa kugwita gukuhoya nawe uria ni ukanda gwita gukamuigua tuhoithia twahinga maitho tuhoithia haha kiraikarika handi turugame ikara haha ri kia tukirugame hoithia turugame haha kiraikarika Kahuni tukare hamwe no turugame tuhoyo turugamite nijihota kurugama geikare thi tugeikare thi muthuri wa itura ni oka haha uguo geithia Wakaritu ekuga 3 piece gaku andu mono reka atiri nore ngona wakira mundu ni uka kurora Wakaritu ni mundu wa tutiraga nake ndukaga guku wirigo hindi ya Kahuni tiracemania na riu twagicemania no handukaga kuna ni gucoka gwika atia kati gwa gicanga agicanga ri umwanagira baraga kageithia twikona ni gucoka ni gucoka katogu gucoka na gukoragwo o tondu Wakaritu ndakoragwo kuo maita maingi ngoragwo guku no itane guku mugunda atakire mwana atakiohetwo ikata marire kwambiriria twathiire hari ndaka cia gwotari wa kwenda Australia urathii Australia ni rorio ni wadiroria urathii Australia Ororio ni Wakaritu ororio mundu aramuthagio ni muhaha ugacoka wakaware ugacoka konegera uguthi mugathia mundu niguo akamenya thi uria nditiro hi ni nene twathie baratha turicoka tuhiuke ko tutikaraga turi aguthii ikire government baratha ni uhariirie tuthie baratha ngikare ha kego niguo tutigagicira mali kona ndio macira magathi ni kura turigithi okay Wakaritu kwenda tuhoere ha ngita ngikihota guikara hau riũa-inĩ hoithio rio hau kihoithio rio hau tondu ithi ni twona tuguthiuruka guku guothe tuhinga maitho riu ri ni gutira turatiga niki tagwikenda riu ri uhoro ri uhoro wendaga kwario riria ukwario riu haha ri kuri cia ri
Ari ndia gwitite. Kahuni. Na gikwira goko ni kurahugutu kuone ati. Andu ni maranya mathia. No irama. Ha ikio baba. Waigua munyamo ini tinye mwekerete. Makora indo ici riu kagoto gaka magaikia guku nyumba. Na ndokira na mugambo ucio. Dio horo. Riu ri. Ukwenda atia tugure ngui? Geregia. Gaka tigakinyika gaka. Gaka ni gakinyika. Ndenda kwari horo wa ma. Gaka iri ndukuhingo. Uri gwaku. Ngitangikira ni kuhuri na thiini. Tiguo. Gaka ngico tiga gukorwo njikirite indo ingiri. Ngiukira ngakora kari uguo. Ndari guku. Nyanga maigua. Ndukire. Na mazigara magaikio. Muthenya ungi ngikora meigua haha murango-ini. Kiria inyamu cia biriti haha murango-ini. Riu haha ri kuri hindu waugite atiriri we mwene. Ndwe tikugucuka ndiragucuka. Riu ri uria ngwika ri ni ciana ngukirehe guku kari wa uria atie kumakia. Wakaritu atie kumakia. Haha ri niguo ndakwira atiriri ukigutha murango ucio no ndiraigua. Ndiraigua. Ona tugwika atiriri tuguthie horo. Nona nyumba iria ikaragwo ni kamuiguire. Amuikaragia. Ndweke ndirihe uria ndiratiriha. Ndirihe. Riu haha ri urikirutagwo guoya no. Mwekire atiriri mugiaka guku thiini. Guku. Riu ndie ngaigua koko. Na tunyamu tutu tigwo mwakite. Ndie ti horo wa ma. Tutu tukagia na wari muno. Yara magaikio. Oguo. Riu haha ri niho ndakwira atiriri. Kuma ni ona ni ndagurirwo ni mukuni. Nie ndingithi kwaria andu matigani ndiraria ma. Renda kionira gacinika kau ni kahutio muno. Ngimoria atiriri. Niki mureka hau nja. Na kuhingura kwa nyumba ni ndahingagira murwa njuki mukuni. Tungirana atia na inyi. O mundu ehere hau athie make. Ndathie ndari uguo ri ndi mahereirie andu tuku. Uguo riu ri ni atia tungika nigetha matigage guka. Ni gugwita kuria ndiragwitiire ri ni handu haho thondeke haha. Tungigia mundu uri guikaragio tuku. Araikio moko. Tugie mundu muri guikaragia guku tuku. Waigua. Ona koma guku Wakaritu kana nyumba iria. Riu ri nyumba iria yakitwo ni mukuni ri nigetha ugie na uira ri. Ndiari nyumba tiga no mahinya makiagaga. Ndiakitwo wega. Ndire hindi ndaigua uguo na ndionaga uguo. Ni undu mukuni ari kuo. Ndionaga maundu ta macio. Ni undu mukuni ari kuo. Riu haha hakwa ndingithi kwaria ri ni mukuni itura riri. Ni ndirarangira Karitu. Na ndirarangira Karitu uguthio. Ndacokire itho riake mukuni. Riu ri ni nitagiaria mundu ndanginjuria wa muritu koragwa gabu tondu riri kuria kwa mundu ni guka ni ndanyita uhoro tuhoithie ni ndanyita riu riboti ni guka uke hakuhe na nie no ti unjuragirie na guku barabara ti mutugo ndanyita uhoro no arikia mahoya ni hindi enda kuhoithia ni kire wingi kago ni sigana ndi. Ni agire na barau. Gutire hindi ungiigua kugwaku. Nado ni oya andu ni manyire mathigara. Kagoni. Riu haha kwari hatire mundu wahete wira. Ni mbeca ciagire. Ndo mundu weteire kibarua. Na mbeca cia wero uri urarutwo mundu arihagwo ndagika mukarekania riu ndigikia kuhoya to nie ndingihingurira mundu ndahingurire mukino wa njuki ndahingurira u hena undu Wakaritu aroiga aroiga atiriri ni kuri andu macokete guka guku
kuringaringa nigetha mahingurire nake Wakaritu akamera guku ndingihingurira mundu mundu ndahungurage mukuni riu ni wanyita ndika ni mora nyitora mora kana mundu ta Karitu hiya uma na nja anjuria atirĩ ni urugire ndimwira ke irio acoke thingira wake ndihingurira riu ni ku kwina andu maramwenda niwe ndiroria riu tia ukira no ndahingurira niwe uroria tia ukira ndikaigua ũguo na toci no ndĩrakũigua ũkĩhũrithania mũnyamũ ũyũ rĩ ũkaha kagoni nĩtio waraciri twarire indo magakurwo ũguo oka makahũrahũra itangi maretha tu gũkũ we muthuri wa itura no igua nĩ kũraingĩrwo gũkũ kania andũ gũka matigũcoka gũka rĩngĩ naigua rĩu haha kana nĩwe ũroka ai kuruka atia gũkũ ndũĩ na gĩũka ndingĩũrio nĩgĩ kũruta maũndũ macio maroka gwĩka ni magĩkurura gwake we mũthuri hagakururwo ũguo nĩ ũramenya andũ acio maroka kũruta wĩra ũcio mangĩmenya ona wa nĩ ũraigua yana kamũigua ke ngũhĩhora ndĩrakũrĩra mathaa makinya ma gũkĩa rĩ ngakora maĩ maitĩtwo gwĩkĩ maĩ ũguo nĩ matharau maĩ nĩ andũ mena matharau nĩ gũthirĩkia marathirĩkia rĩu rĩ mũici ũrĩa ũiyaga kagoni nĩgetha ngũhe ũira rĩ ndaragia akiraga ki niĩ ndakiugire mũkire kana mwage gũkira mũrango ũcio ndingĩhingũra ndahingũrĩire mũkino wa njũkĩ tondũ athiaga ta mũndũ mũnini tanake athiaga tanake okaga thaa iria kwenda nĩwaigua rĩu haha ainũkaga thaa cigana ndokaga tene nĩwaigua mũndũ mwendwa wake tia rĩu aca haiya koraigua tarĩ itherũ rĩu hau ũkĩnjĩra hoithie ndingĩamba kũhoithia nĩrĩo macoka ningĩ mathiĩ mahũrahũra mũrango wa mũirĩtu ũyũ tũrathiĩ nake Frĩcia marathũkia ndirica haha nĩho mehithĩte haha ithe ici akĩnjĩra maumire ũngĩenda twĩke atĩa tweke ngũkwĩrĩra ndĩrakwĩra tigutuku nĩũgũthiĩ haha rĩ haha rĩ ararĩ na nyeni nyingĩ mũno ithe cioka kũndora makehitha nyeni aratũgũta haha nyeni hake naho gĩcicio kĩratuangwo ũyũ haha hotee kũnene makĩenda kũingĩra gwake nĩwaigua mauma gũkũ mathire kũrĩ ũyũ matiakomire nĩwaigua rĩu gũkũ raigua ngĩkwĩra nĩthondekete ndutĩte wĩra ngĩcũngaga na ũcio ti ũngwana ti ũngwana rĩu rĩ nĩkĩo ngwĩrire ũndũ wa ũtũrĩka ndũrĩ thakame na ndũrĩ thĩnjo ya Ngai na hatirĩ mũndũ ũtoĩ tumu ya nyina na ithe nĩkĩĩ kagoni nĩ ũramamenya wĩ andũ acio ndĩrakũria atĩrĩrĩ ndũria ũyũ chairman nĩ mwena itũra rĩrĩ atĩrĩrĩ rĩu ũngĩnjũria kana nĩ ũramamenya rĩ mũici ũrĩa ũiyaga tũrũrie Ngai kagoni kĩhoithie kagoni mũici ũrĩa ũiyaga ndeyonagia andũ waigua wa kerĩ haha twarĩ ũgĩ hĩndĩ ya mbara hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwa mbara andũ mehithaga ũguo borithi itanoka rĩu andũ acio nĩguo mahana makehitha rĩu we wariganĩrwo imaramari cihũire gũkũ nĩkĩ gĩatũma ũriganĩrwo na andũ nĩmanyuire mathigara kaĩ ũtaraigua kaĩ ataraigua gatiribũ kau ciama nĩ waigua andũ nĩ maranyua thigara mũno gũkũ wakwa tikuo mangĩathĩrĩrwo na ikĩo ndekara ũguo ngĩaragia na Ngai tiguo magwagĩrĩrwo rĩu haha kĩrĩa mangĩia nĩkĩ mũciĩ wakwa ũhoro ũcio nĩ ũkũrorwo Wakaritu nĩ ũkũrorwo gũtirĩ mũndũ gũcoka kũingĩra gũkũ Simba ndũkĩrorera nĩ acio maraingĩra ũka kũgia mũtumia ũyũ mũici ũrĩa
ũthiaga rĩ Kahuni we ndĩracoka ndũranyita ũrĩa ũrerwo twarĩ ũgĩiga harĩa koguo ndarenda kwĩyonia ndarenda ũnyarirĩke kĩrĩa uma nakĩo agũtunye. Haya, hoithie nĩ ndaigua gũtirĩ mũndũ ũcoka kũingĩra gũkũ na nĩtũkwanĩrĩra. Rĩu ũyũ ti mbarĩ nditarĩ gũkũ ndatiga gũkũ itũra mangĩkorwo nĩ agũcatoci ndĩ matikũra makũra matikonwo ndahenania nditakũhe ũhoro ũcio we Simba niĩ ndikũhete ũira wa ma niĩ ndingĩkũhe tiga njikare ũguo. Simba ndũgĩũkage ũgakĩnyihia hwaĩ andũ acio maroka gũkũ makaigua kũrĩ andũ mararia. Kamũigua nũ ũikara gũkũ aikomage nyũmba ĩno waigua rĩu hau nĩkĩ na waya maraikanĩria wĩra wambĩte ũgetwo nĩ ũyũ Gracia ũkĩaga gũka mũnĩ aguthũkaga kũigua itũra rĩa mũrutwo nĩ rĩrathũka. Naigua kamũigua arauga ndangĩũka na ndĩramwĩra oke arore. Kamũigua ndangĩũka arĩ wiki mangĩũka naũ mangĩũka na mũndũ ta Simba ũguo ndangĩũka arĩ wiki tondũ nake nĩ mũnyarare nĩ andũ tani andũ matũnyarari na niĩ weri andũ marakũnyarara nĩkĩ we andũ marakũnyarara nĩkĩ andũ matiũra gĩkumo gĩkĩ kĩa mũndũ rĩu rĩ rĩu haha kaĩ twambĩrĩirie tabarĩre icio ciĩtagwo kĩrĩa ndaimono ciahĩa mũgwanja nĩ ndaimono atĩ hihi mone mũtumia wa mũkunĩka atehandĩte niĩ ndĩhandĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenyenyia ũngĩnyenyenya rĩu kĩrĩa waheire we mwene mũtongoria mwaheire kana atĩa mathaa makinya mahwainĩ rĩ nĩ gũtirĩ indo cia gũtũma mũndũ one harĩa arathiĩ gũkoma ta kau ndingĩhutania nako tondũ kanyamũ kau mwaheire no hoyo rĩu wakagia kĩ toci ũngĩakia ko ndingĩakia nĩkĩ ndingĩakia kau gatirĩ mũndũ ũngĩkaia nyũmba thĩinĩ rĩu hau niĩ ndarĩkia kĩhoe. Haya nĩtwakĩigua nĩtũkwanĩrĩra ũguo ona Simba nĩ aigua ndũkĩhoe rĩu hoithia ngaruta ngobia nĩwaigua ngĩrĩkia ũkaũria wa mũritũ atĩrĩrĩ wa mũritũ kaĩ wona atĩa tiga kwarĩria na kũruta mĩkora ũka hakuhĩ ũkeũnjũria na niĩ ngũcokeria nĩwaigua gatinĩka gaka nĩ ndakuonia Kahuni nĩ ndona gaka gatinĩka karorio na igũrũ ũguo tiga ũkorwo hingĩte na njĩra ingĩ nĩ mũtugo mũru hau nĩ tũgũcenjia nĩũraigua nĩ ndĩraigua rĩu hau itũra rĩrĩ ngwĩrire ni ona rĩa mũkuni arĩho niĩ gũtirĩ andũ maugaga nĩ njaragia ma no nĩ niĩ ndĩramenya ũrĩa gwakwa kũranyarirwo rĩu no njaririe na mũrũ wa Ngai na mĩrango ndihingũraga ndahingũrĩire mũkuni wa njũkĩ mĩrango ndahingũrĩire mũkuni na niĩ nĩ mũkuni itũra rĩrĩ ndarĩkia nĩwaigua andũ acio wanjoire Ngai agĩgũteithia watuĩkaga nĩ ũkũmarehe gũkũmarehe na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũndũ atĩ nĩ ndaria no ngĩaga kwaria gwakwa ndingĩaga kwaria ndĩhonjarie ngĩona mũndũ agĩka ũrĩa areka ningĩ ngo iria mwahurire gũkũ harĩa andũ maiyaga magathiĩ nacio ndanyita ikahurwo ũguo ngona mũndũ nĩ ngakira ciama nĩ tũthiĩ baratha tũthiĩ tũkĩreke tũkĩhoithio ikara thĩ ũrĩa ikara thĩ karĩro haha ũguo ikara harĩa uma gĩthiathia harĩa ũguo hatarĩ riũa gĩikare o hau nĩwakĩigua ciana ikara mwĩrĩ ahoithie chairman wa gĩcanga nĩ ũrahoya nĩwe arera ũhoithie
Ina keho ithio no ciana tigane na kio kida ni koranira okite Kahuni. Esi lagi horo wa ciana cio cimena tu. Asa. Mwiri ahoithie chairman. Ndanyita. Rĩu mũrĩ nao no kũrĩ hĩndĩ metĩtwo kinyĩra kĩrĩa kĩngĩ. Karitu ũguo. Rĩu hau ndinyenyekani na kũigua ndũndũ ndĩramenya. Chairman. Ke tũhoe. Tũkĩhoe. Kana atĩa? Ndũikarĩra harĩa mũndũ ũrĩa. Oithia. Twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Ngai ithe witũ na andũ aya matũmirwo nĩ Ngai nĩmokire kũmenya ũrĩa tũkarĩte mũthamaki. Twarana nao ũrĩa magũthiĩ mũthamaki. Ona Karitu acio Mwathani ũtwarane nao nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Ona anake nao ũtwarane nao Jehova. Aya watũmire ageni Ngai ithe witũ mawĩra marĩa makũruta kũrĩa mararuta mũthamaki maheage nyingĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Gũkũria ũguo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Ũkĩrathima arĩa angĩ marathimanĩrie hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Kũria ũguo nĩ ũndũ wa hinya waku magĩũka niĩ ndikũmerĩgĩrĩire niĩ njĩrirwo nĩ maroka mũthamaki ndakiuga nyambe ngĩrũgamire mũthamaki. Maũndũ macio mũthamaki nĩ marĩa ndegete ma ũtũrĩka mũthamaki. Nĩwaugire ũndũ wa ũtũrĩka ndũrĩ thakame Jehova. Nĩguo ũrĩ mũciĩ wakwa mũthamaki ũtarĩ kũrĩ ũrĩ Mwathani. Niĩ ndakĩregana na ũiru na rũmena Jehova. Na ndauga ithe witũ ũteithie andũ a Mwathani makire nyũmba ici mũthamaki. Ũmaheage nyingĩ cia kũhota kũheana mũthamaki. Ona Karitu ũcio mateithie nginya airĩtu a nyina mũthamaki nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku mũthamaki. Ona mbũrĩ ũcio tũratungata nake mũthamaki rĩ, twarane nake nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Ona wa mũkari ũcio mũthamaki ndaiguaga mwĩrĩ wega mũthamaki, nake ũtwarane nake marĩ na mũratawe mũthamaki matiiguaga mwĩrĩ wega mũthamaki. Ũthiĩ ũkĩmateithagia nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Kahuni makiuma haha mũthamaki thiĩ ũkĩmarangĩraga mũthamaki. Ona magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ mũthamaki, ũthiĩ ũkĩmarangĩraga mũthamaki. Ona Kahuni mũthamaki ũmarangĩre mũthamaki. Kinya airĩtu akwa mũthamaki. Gũkũria ũguo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Ũkĩrathima arĩa angĩ ũthiĩ ũkĩmarathimanĩria hamwe mũthamaki. Nĩ andũ matarĩ aitũ mũthamaki na ũkĩmatũma na magĩũka gũkũ mũthamaki. Mbere makĩndwara mũciĩ mũthamaki. Ndikĩriganagĩrwo nĩo mũthamaki nĩ njugaga ũmateithie na mongerere nyingĩ cia kũhota kũheana mũthamaki. Rĩu nĩ moka makuĩte mũthamaki mongerere nyingĩ makĩria ya icio mũthamaki. Ũthiĩ ũkĩmaheaga nyingĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Ndakũria ũguo nĩ ũndũ waku na wa mũrũguo Jesu Mwathani witũ. Wega wa Mwathani Jesu Kristo ũrogĩa na ithuĩ hingo ciothe tene tene. Amen. Ndauga ũguo. Nasa. Mahoya wega. We no ũingate ngoma ũngĩora handũ. Weri. Mahoya ma gũcokia mũndũ gĩathĩ-inĩ rĩ, we no mũtungatĩri wakwa ũhoithie. Niĩ ndĩmũhoyagĩra ũguo ndingĩaga kũmũhoera. Nĩ ndaiguire ndakena kwanja na mũciĩ mũkĩnduta itheko. Waigua? Thank you. Asante sana, thank you so much. Asante. Tukagucokeria ngatho. Finally nĩ twahoya. Nĩ ũkĩtara kanyamũ karĩa ũkaga nako kanyama. Tuonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. Thank you. Hello, how are you? My name is Jimmy Kahuni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.